Karibu sana, karibu sana, karibu. Asante, thank you very much. Abawe kila ifuko kemwe tukeine. Ola makofi ugo tuine. Tikage tonole DJ. One ugo hanyoki ugo. Ayate abayongoro agakoenge ayate taisi virus yakongoro bioside ngai mukuli ando kambaine etia inani edekana ni gaya ya virus edekana ni gaya ya virus tiangana siakuoria umoewa Thank you, DJ. Gaya murathime muno na muringe okahora no nyite mutumia ndagagwe maine tuyuga kumuraciria ndumunyite Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani arokumio. Reke njokere ringi. Bwana Yesu asifiwe. Andũ arĩa matarauga ameni nĩ ngwenda ndĩmumenyithie kaũndũ kamwe njĩraga andũ. Nuona ũguo warĩa irio na wanina. Tajarĩriai. Tauga wega Nuona ũguo warĩa irio na wameria na wanina. Maandĩko maugaga atĩ nĩ Ngai ũkũheaga kahinda ga kũmeria mata. Ũguo warĩa irio na wameria na itinagũita. Ũbatiĩ kũmenya nĩ Ngai ũbatiĩ gũikara ũkĩgocaga. Bwana Yesu asifiwe. Ta kĩreke gĩcokere rĩngĩ wamenya nĩ Ngai ũratũma ũmerie mata. Ngwĩre atĩrĩrĩ, Mwathani witũ arogocwo. Bwana Yesu asifiwe. Ngeithĩie ũguo njoera iguoko ũguo mũtarĩ na mathĩna maingĩ. Bwana Yesu asifiwe. Marĩtwa makwa nyine njĩtagwo Reverend Miroge Dishon. Na nĩ thengio mũno mũrina wakwa Karango wa Mũraya na mũtungatĩri wakwa Chege wa Wili. Ndĩ gũkũ nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩmwe kĩa mũrata wakwa mena mũtumia wake nĩ arata akwa mũno ũgwĩtwo Irũngũ. No ni haha nĩ nguga ũndũ ũngĩ ndikuga ta ũrĩa mauga. Akinya thĩinĩ athuri mũtikamũhinyĩrĩrie mũno. Ndarĩ na mbeca ũguo mũrerwo. Menyai mũmũhinyĩrĩrie mũno mwanake ũyũ. Tondũ maya kuga ũguo ũkore athuri mena thiarĩ magwetereire maringe kiuma irima. Nĩ wega ngũtetere ona ni hakwa ngũtetere ngwĩre mwanake ũyũ no hingo aretha. Na nĩ njũĩ no tũrĩũka rĩngĩ gũkũ Irũngũ ti atĩ nĩ tũrĩkĩtie gũka. Na tondũ nĩ njũĩ nĩ wendete mũtumia ũyũ waku mũno na tũmwendete mũno nĩ mũini ta niĩ. Nikio tũkire kũrehe kĩrĩa. Ndarenga rwĩmbo tondũ gũkũ gwitũ nĩ gũkũ Nyandarua. Na nĩ njũĩ gũkũ Gabura gokaga andũ mateharĩrĩirie. Ũguo nĩ tũkwenda gũtengeria mathaa mũno Karango. Na maandĩko maugaga nĩ ngwenda kuga kũmũcokeria ngatho inyuĩ Irũngũ nĩ ũndũ wa gũka na gũtua matua ma gũka kũrora aciari. Tondũ gũkũ niĩ ndaga nĩ gũka kũrora aciari. Na maandĩko maugaga thĩinĩ wa Zaburi 127 from verse 3 atĩ ta mũguĩ wĩ guoko-inĩ kwa njamba ũguo no taguo mũndũ ũrĩa wĩgĩire ciana akoragwo atariĩ. Bwana Yesu asifiwe. Hĩndĩ ĩrĩa mamu wa kairĩtu gaka gaku gaciara mwana ũyũ ndamenyaga atĩ hĩndĩ ĩmwe ũyũ nĩ mũguĩ wake ũkagetwo guo ũthiĩ ũrathe kĩrĩa ũrehete mũthenya wa ũmũthĩ. Bwana Yesu asifiwe. Tũkauga Ngai amũrathime mũno. Na Irũngũ ngwĩre maandĩko no mathiaga marambe makauga ti mũndũ ũrĩa wĩgĩrĩire na mũtumia nĩ agĩrĩire na kĩndũ kĩa bata. Wĩmenyerera mũtumia ũyũ waku nawe mũtumia ũkĩnyihagĩria mũthuri ũyũ waku. Ndikwenda kwaria maũndũ maingĩ tondũ he maandĩko maugaga kwaria mũno gũtirĩ hĩndĩ kwagaga wĩhia. No mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩ aigaga ũũgĩ ũkĩrĩ mũthithũ. Ndauga gwitũ nĩ haha Njororoko. Ũguo gwitũ nĩ gũkũ Nyandarua. Gũkũ nĩ njũkũ guothe Nyandarua gũkũ.
uguo muciĩ nĩ gũkũ na ngĩte tĩri wa gwitũ na nĩ ndĩrakena mũno ndĩ Nyandarua tondũ gũkũ nĩ kuo muciĩ. Uguo Ngai amũrathime. Na niĩ gĩtũmi kĩrĩa gĩatũma njĩtwo haha nĩ njĩte mũnene wakwa na mũtungatĩri ũrĩa ũgũtũhe kiugo kĩa ũmũthĩ tondũ nĩ njũĩ nake nĩ akũratha ona mĩtũkĩ tondũ itu rĩrĩ nĩ njũĩ mũndũ onaga kwĩhana ũguo kwĩna mburu ũgĩcoka kũrora nĩ kurire. Ũria andũ a Nyandarua. Andũ a Nyandarua mwĩkũ? Mũtioe moko ũguo andũ a gwitũ Nyandarua nĩkĩ mũrangoithia? Mũrĩ kuo atumia aitũ a Nyandarua? Kaĩ mũtangĩkiuga ngemi hanini tũigue atĩ no wakenererwo irũngũ no wakenererwo nĩ atumia gũkũ. Rĩu atumia gwitũ tũmendete mũno nĩo matũciarĩte nĩ a mami. Ngai witũ amũtũrie na mũtũre mũno nĩgetha tũke. Na ndahoya ona inyuĩ agĩkorwo ciana cianyu nĩ ciaumagarire kana mũirĩtu waku nĩ aumagarire, ndamũhoera ta ndungata ya Ngai oro na inyuĩ kwanyu gũkũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Akorwo matirĩ mona thuri nĩ twametĩria thuri thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ugai wega atumia nĩgetha gũkũ kwanyu Mwathani arokumia. Gũtirĩ mũtumia ũngĩthũra kana mũthuri gwake gũkũ. Ithe tiguo no ũtangĩenda gwake gũkũ kaũthoni. Ithe twamwende atumia mũtikĩrĩre Ngai witũ makobi mega. Maandĩko maugĩte na ndona mũthũnjĩri Ngai haha. Maandĩko maugĩte wa gwĩkĩrĩrwo ekĩrĩrwo na wa gũtĩo atĩo. Bwana Yesu asifiwe. Na niĩ tondũ nĩ njũĩ maguta marĩa maroka haha ti maguta maitherũ na nĩ maguta mekũria kĩrathimo kĩa Ngai, nĩ ngwenda na tondũ kũrĩ andũ makoragwo na roho wa kanyararano mũtungatĩri Chege atĩ merwo matĩe maguta matingĩtĩa. Ũkona mũndũ nĩ arerwo okĩre kana ahũrĩre mũtungatĩri makobi ndaramũhũrĩra, akerwo okĩre nĩgetha atĩe ndungata ndarokĩra, ũkarigwo nĩ atĩa. No nĩ njũĩ ti gũkũ, nĩ kũrĩa kwarĩ na hema ĩrĩa ĩngĩ yarĩ na rũĩ-inĩ. Ũguo ti gũkũ. Ũguo nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ akũmũrathima. Niĩ nĩ nyinĩte nyĩmbo nyingĩ, mwaki-inĩ tu, bairo cia wanga, maũndũ maingĩ nĩ nogete nĩ nguo cia iraka. Ithe tigu nĩ mũciũĩ nyingĩ mũno na matiribũ. Nyĩmbo nyingĩ mũno ta 452 nginya ingĩ nyinĩte mũtarĩ aciare. Ũguo aini matikũraga. Ndenda mũkie na magũrũ manyu nĩgetha tũrehe ndungata ya Ngai ĩrĩa ĩratũhe kiugo kĩa ũmũthĩ na nĩ tondũ wa mahinda. Ndĩrauga tũkĩre tũhe ndungata ya Ngai gĩtĩo. Okorwo nĩ ũtĩĩte maguta na maandĩko nĩ maugaga mũnabii ũtatĩĩte ndangĩkũrathima. Ũguo nĩ ngwenda muoe moko na igũrũ ũguo mwĩkĩre mahũa tu. Oya moko na igũrũ ũguo tini mũrahũrĩra. Rĩu ndĩrenda mũhũrĩre ndungata ya Ngai nĩgetha ĩgĩũka haha. Nawe mũndũ ũyũ ũrore harĩa mũnabii agũkinya ndakae kũgwata mũndũ ũngĩ kwendaga kũgwa. Mũnabii ũkĩre haha nĩgetha wahana to kwenda kũgwa ngũguthũkĩre ngũhiũkĩre tondũ ndingĩenda maguta ta niĩ magĩconoka. Nĩ mwĩharĩirie? Rekei tũhũre makobi maitũ wega na mugĩrĩrie nĩgetha tũrehe ndungata ya Ngai. Mugĩrĩriei wega atumia. Makobi mazuri. Mũhũrĩrei nginya rĩkinya haha. Karibu sana ndungata ya Ngai. Karibu sana. God bless you. God bless you. Amen. Hebu mpigie makofi huyo mtumishi wa Bwana. Mbona mmeketi haraka hivyo? Sijawaruhusu kukaa. Praise the Lord. Kwanza nimeona alama ya huku wenda kumenya andu matari ya guku ni gambut. Nimesumbuka sana na hivi viatu vyangu, lakini sasa huwezi toa gambut Mombasa ulete hapa. Si ni kweli? Lakini nimebarikiwa na Miruge na nyimbo zako nyingi sana, lakini hatujakutana. Kina Karango tumekutana, ndugu yetu hapa tumekutana. Amen. Na walinibariki sana. So mutaniruhusu sasa, mnaweza eti sasa mutaniruhusu nichanganye lugha sababu unasikia naishi Mombasa. Na mimi si mzaliwa wa Kikuyuni, mimi ni mzaliwa wa West Pokot. Kule mwigi wa Meshinga kuni kuojiareiro karero na Pokot gokana na Kitale gokana Kuru gathi Mombasa. You can imagine niko dukanita na Gikuyu, lakini wazazi wangu ni wa Kikuyu. Amen. So Kikuyu changu ni cha kujifunza, so sijakizoea sana, hasa nikihubiri none gwaria dakika nini. Amen. Jitagwa Samuel Njuguna na nahubiri mji wa Mombasa. Irungu ni mshirika wetu na mke wake na ni marafiki zangu, na tuna watu wa Mombasa hapa. Hebu inue mikono tuwaone haraka haraka. Amen. Tuna timu kubwa kutoka Mombasa hapa na Mungu ni mwema sana. Tumekuja hapa na mimi sitaongea sana mambo ya udhoni. Nitaongea kile kinaweza fanya hiyo familia idumu.
kile kinaweza fanya familia hiyo iishi pamoja mpaka wakue tushosho. Yeah? Amen. So kwa hivyo utaniruhusu, ningekuwa na msomaji lakini nitasoma mwenyewe. Kitabu cha Mathayo mlango wa 18. Kuna mistari hapo nitasoma na nitaongea haraka, nimesikia na nishakuja huku. Kijana wangu ameoa tuna hapa. Panaitwa Kinamba. Kwa hivyo ninajua stories za hapa ni mahali pa mvua. Matthew 18 na tutasoma mstari wa 18, tutashuka chini. Hiyo mistari karibu yote tutasoma. Halafu nitauzungumza machache na nitawaachia hapo. Naomba unisikilize. Pengine siku ya leo Mungu alitaka usikie hii. Aciarire marehero kene marehero ithuĩ citũ nĩ irio na kiugo kĩa Ngai. Na nyĩmbo ta icio iraino haha nicio tũngĩgaya. Koguo ingĩhoya uthikiririe, but nitasoma ya Kiswahili. Amin nawaambia, lolote mtakalo lifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote mtakalo lifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. 19. Tena nawaambia, ikiwa wawili wenu watakubaliana duniani kuhusu jambo lolote watakalo liomba, watafanyiwa na Baba yangu aliye mbinguni. Kwa kuwa wanapokusanyika pamoja watu wawili au watatu kwa jina langu, mimi niko papo hapo katikati ya pamoja nao. 21. Ndipo Petro akamjia Yesu. Nataka ushike hiyo sana. Petro ni a shift all mwekuma gwe statement ile guthia na mbere. Ndenda wone kindu hau. Statement ya Yesu ni ya hinya urio we mahoya-ini magwataniro. Hinya wa kuohora ona kuoha, nguvu za kufunga na hata kufungua. Lakini Petro amekatiza Yesu mara moja na akaingiza kitu kingine tofauti kabisa na kile kilikuwa kinaendelea. So nataka hiyo ushike sana, because I will talk about that. Ndipo Petro akamjia Yesu na kumuuliza, Bwana, ndugu yangu anikosee mara ngapi nami nimsamehe? ? Je, hata mara 7? Yesu akamjibu, sikuambii hata mara 7, bali hata mara 70. Kwa hiyo ufalme wa mbinguni unaweza ukafananishwa na mfalme aliyetaka kufanya hesabu zake za fedha na watumishi wake. Alipoanza kufanya hesabu zake, mtu mmoja aliyekuwa anadaiwa talanta 10,000. Hebu simama hapo kidogo. Talanta 10,000, talanta moja. Huyu mtu alikuwa anadaiwa talanta 10,000. Talanta moja ni sawa na mshahara wa siku wa kibarua wa miaka 15. Talanta moja. Sasa hizi ni talanta 10,000. Okay. Na ndizo alikuwa anadaiwa. Aliletwa kwake 25. Kwa kuwa alikuwa hawezi kulipa deni hilo, bwana wake akaamuru kwamba auzwe yeye, mkewe, watoto wake na vyote alivyokuwa navyo, ili lile deni lipate kulipwa. 26. Yule mtumishi akampigia magoti, akamsihi yule bwana akisema, naomba univumilie, nami nitakulipa deni lako lote. 27. Yule bwana wa huyo mtumishi akamwonea huruma, akafuta deni lake lote. Ukumbuke alikuwa ameomba avumiliwe, atalipa. Lakini yule bwana ana neema, akamsamehe deni lake lote.